Nĩ mbica ĩrĩa yuma kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Jomo Kenyatta thutha wa makĩria ma Kenya 100 arĩa mahonoketio kuma bũrũri wa South Sudan gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrurumo ũyũ wa mbere wa arĩa mahonoketio ũkuruhanirie atumia na ciana, no mĩhang'o ĩno nĩ ĩrerĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere nĩguo kũhonokia Akenya makĩria. We will evacuate as many Kenyans as they want to come home. So they are being registered. There is a team in Juba. The first team went in yesterday. They are processing them. And so we will evacuate as all Kenyans that need to come home. Ona wakorwo kũrĩ na riboti cia andũ amwe makuĩrĩire bũrũri-inĩ ũcio, augĩte ũhoro ũyũ ti mwĩkĩre mũkonde, no thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria. Social media about attacks, these are unconfirmed, but we are working with intelligence to establish any casualties. But so far, no casualties as we have indicated. Aya mahonoketio nĩ matarĩirie ihinda iritũ rĩrĩa maratũnganire narĩo hĩndĩ ya mbara gatagatĩ ka mbũtũ cia thirikari na mbũtũ cia mũnini wa president wa bũrũri ũcio Riek Machar. Juba aroyũke nĩ twanjĩrĩirio kũigua bomu ikĩgũithio na makĩhũraga nyũmba na makorana na foreigner magakũria wĩ Mũganda kana wĩ Mũkenya. Okorwo wĩ Mũganda ũkarathwo, okorwo wĩ Mũkenya ũkerwo hete thukũ ithatũ, okorwo mũtigũkorwo mũthiĩte nĩ mekũmũraga. Kuumana na mathĩna marĩa magereire, amwe ao nĩ mehĩtĩte matingĩcoka bũrũri-inĩ ũcio kaimana ona thayũ ũngĩcokereria. Tumekaa na shida nyingi sana, hizo siku zote hakika ni kwamba hatujawahi kula. Kuna mahali ya kukula. Nalala tu chini ya kitanda, bullet zikipita au unasikia tu inapita nalala tu na kwa maisha. Ona wakorwo amwe ao nĩ matete biacara ciao iria mararĩ nacio bũrũri-inĩ wa South Sudan, matingĩona arĩ ũndũ mũnene gũkĩringithanio nao gũkorwo marĩ muoyo. Niĩ ndireciria nĩ ngũcoka, although ndĩna project nyingĩ mũno Southern Sudan. Thirikari nĩ ĩranĩire nĩ gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ macoka mũciĩ na thayũ na ĩkoria andũ matikagĩe na hahũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.